Wejeri Makiria hari uthuthuria wa ungumania wa ciringi mbirioni kenda ruhonge-ini rwa mbeũ njĩthĩ NYS no uthiĩte na mbere guku Mabithaa kĩgĩna ataria mathabu na ũgũri wa indo ruhonge-ini rũu matongoretio ni murugamĩrĩri wa ũgũri wa indo ruhonge-ini rwa NYS Stephen Mwenda na munini wake Eliud Kome makihungwo mahuri ni ruhonge rwa CID. Uthuthuria ucio uri uratongorio ni maabithaa ataratu wa uthuthuria no tanyitwo gutabanio kwa ihinda ria ciumia igiri urongoreirie guthuthuria maabithaa makiria wa 40 aria kuratuika manyitanire na arugamĩrĩri makiria wa atandatũ a bengi itiganite na angĩ ministry-ini ya kĩgĩna hari ungumania ucio. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩthiaga na mbere, kamiti ya bunge ya gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ũrĩtie minista wa Jenda na mbeũ njĩthĩ Margaret Kobia gũkinyia mbere ya kamiti ĩyo gatano ga kiumia gĩkĩ aumagaritio ni mwandĩki mũkaru Lillian Mbogo na mũrũgamĩrĩri mũnene wa NYS Richard Ndubai arĩa matanekinyia mbere ya kamiti ĩyo ũmũthĩ toria gũgũtanyĩtwo. Come Friday, there should be no excuse whatsoever as to why none of them should be before us. Twamera muthenya wa Friday magekinyia na moke mena indo ciothe iria turabatara niguo tumenye uhoro wa mbeca cia NYS cingirite mihuko yama na niguo tukorwo tukimenya wega biũ nĩ amakuohwo na nĩ igana magũbutwo wĩra niguo bũrũri ũyũ witũ ũikare wega. No na kũrĩ ũguo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yo Julius Muiya ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mbere ya kamiti ĩno nĩ ũririe kamiti ĩyo ĩmahe ihinda rĩiganu harĩ gũcokanĩria macokio mayo kũrĩ kamiti ĩno amu ndangĩhotire gũcokia ciũria cia mũrunawe Lillian Mbogo Omollo. We combine with the others and have a combined and complete report that has got all the response. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki ũrĩa warũgamĩrĩire ministry ya mbeũ njĩthĩ mbere ya Margaret Kobia nĩ atanyĩtwo kũhungwo mahuri nĩ kamiti ĩno igũrũ rĩa kũheana ũtheri makĩria kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩaungumanirio mwaka-inĩ wa 2015, 2016 na mwaka wa 2017 na 2018. Luckily, we have also invited the CS. So that if the accounting officer for any reason fails to respond appropriately, the CS will come and answer those queries. Na pia hizo ziko na very many issues ambazo zinaonekana zinaambatana na zile zingine ziko kwa magazeti. Kwa hivyo tulikuwa tumewaita kwa sababu sisi tuko na report ya Auditor General. Atongoria matiganite nao ni mathiete na mbere na kumeneria ungumania uyu makiuria President Kenyatta gũtigĩrĩra arĩa othe manyitĩkana na mahĩtia ni makinye igoti-inĩ na gũtuĩrwo. We cannot afford one person or a few clique of people, a syndicate of people taking away billions and billions of money every other time. Guku mieno njerũ yahithũrirwo nĩ mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Kuhungwo mahuri kwa maabithaa arĩa kũratuĩka nĩ maungumanĩtie kĩgĩna ngukumio njerũ rũhonge-inĩ rwa NYS rũgũthiaga na mbere nĩ mwĩhoko wa Kenya arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kũringana na watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jeta kama wa Mwangi.